Unajitahidi kwa elimu Kenya. Shiranero ni uhigagia werira ifurahe munyukamora dima rosharo rwake rugane jatasha matwire ihidaria kuria kinyo kemora dima wegai otaukago shiranero ni uhigagia werira ifurahe munyukamora dima Oh yes, thank you so much. Volume yako. Wow, neli kete gokinya ide diwa irimo. Kiambe ina hanini by the way. Nene waita dago thaya wegai otahotago munene wanene wengai wangai ciothe dago thaya wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai wa mbuto
shaita ndaguthathaiya wingai otahotago muthamaki munene wingai wangai ciothe ndaguthathaiya ndagutugeria wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyihiria nĩ ndagutugeria ngai nĩ ndaguthathaiya ngai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyihiria. Hallelujah. Wow. Oh my God. Okay, sawa. Ndio no nyine no Kenya be. Digana na wini, I give up. Edith. Yes sir. Juga Edith, but I understand Edith the hano gikuyu actually. Ugwe ndo muthe magwitanga Edith, mamenya kiu ne gikuyu. Ireke jikane na Edith yakwa. So how are you? I am blessed. Good to see you. Good to see you. Hey, Kai, na utiwera tu rogako. Ulikuwa tu umekaa nayo. Hapa tu. Unashinda unafanya nini nayo? Edith aracomokire naku. Edith Wairimori. Na nokuire microphone. Atuye kuo. Miritu muhonoku. Miritu uturite akigoshaga Ngai. Triste ndo Facebook na barakuona. Tu Facebook live by the way, kule wake wa FM Kenya na Varodhi wa thy page. Na naoshie wike group inde shiganona. So Edith aratuire ku. Edith Wairimori atuire kuo. Na atuire tungataga Ngai kanitha-ini. Kule guothe angithie ne thiete Meru ne hunjitie kuu ne thiete Murang'a ne hunjitie kuu ne thiete eni ayo ando yo hujagia. Oh yes. Wewe ndo atikare na munjia igetigana naguo atataika to menya tiriri umete itura ririku tondu he itura tha ici ri gukorwo ri he matura menda gutugeria mundu wao he matura moiga Ngai nega gwitu twathomaga nako I even know ni ukuona message ha ikiuga twathomaga nawe uthoma kanitha gwitu ri ndio utathomaga PCM mutu-ini othe ri ngwiciria kuthana menya betie kuona haha othe ni matwikire member so umete ko riu ri ni nyumite Gikambura Gikambura massive mwikuo hau uguo Deli bwana apewe sifa. Okay ni wahona Deli eni akayuri arandaririe hongera ngwetire Deli so ndienda kumenya muno so orereirwo Deli. Who is your mom? My mother echo mucie Deli etagwo Violet Wairimu wa Njeri. No nyende tukwaria nake I wish ne ndirogete okay abe atuire atiriri wambirie kuina wikana kanini how did you know wamenyire atia no wine tondu ne tugiuka before na tukite herwe boni ni kuri tuindo fulani turaterendaga twaku mbere ya ukite kuina rwimbo noro. Yes. Wamenyire atia no wine ureke nguire abiririe kuina ndi munini microphone dake nyitire ndiri o munini and to the glory of God. Ede kwambiriria wini wakwa wa kiafio ri high school ni ndainaga ndari celebrity ndathomire Mereliki primary koragwo riri tu ici itiririkanaga citu bari thofane no mundu acaini no nginya akago itwetagwo King Solomon. Yeah. King Solomon Preparatory School. Okay sawa no ni jwe ndomioi na miguo muthi no watuma tumimenye. So we King Solomon ndoinaga ndainaga no mostly ko datuiro prefect gituika prefect of entertainment ko ni ndekaga drama ni ndainaga ndeka maundu macio mothe. Okay gina high school high school re no gadakire muhonoku ni morale haya no kai siape uligana no renda kuona o mukire waku hari ugicomoka mu ndio tali muhonoku ri yo ikaraga ati abala safari na banda muina headphone yani riang nere ya so gwenda gukuria tiriri excuse me madam we die ndithama kuna msichana yote mpita hapa
I was expecting to ria raia yetagirira ngwe kinyite guku kiria ndwara-ini muini wamenya riu uria muingi ukoragwo wetereire. But you see also gweci no kiundu kihoto ikingirira hakiri-ini citu ndaingira wa maka. So high school how neho kwambiriria kumenya wega no wine na wine we serious. So how did you go about it? I used to sing kuguria twekaga ri riria kiria lights twakirwo ni lights out ri tugagiakia toshi twakia toshi ri no rira ngwiji turanyita lights out gitu gutiari lights out ni riri uria thitima cihoragio. Okay ndabere riu ri lights out ri cio riria thitima ciahorio ri tukagwatia toshi. Riu ni entertainer ko ni na morale aria makiri merilike hindi iyo ni makinjoi ndinaga gospel ka toi morali kai atiriri kadi waku tukagucina guku riu ri ndigicina ndahonokire icio niyo moinaga na kuria kiria riu ri. So mururi waku wambiri I have so many people makiambiririe mwana ucio na mururi wao makiidentify o kuria maybe even composition na maundu maria mangi. So kiheo giaku kia wini gioka kuyumiria wega kuria high school mukiina icio riu high school ri ndainaga ndakirika celebrity ni undu wa ku entertain andu ndacukire ngingira CU na ngituika kiria ngituika aria matongoragia CU ndakinya handu ngigwa abotige naigwa kuguona igo expectaga oguola ya nyogo nikiria kuwithia kenge kwire ni gwokire pastor day form 1 eke hujie horo wakwa ngoma reke ugira gwakora na sulfur ni nda imagine igunyo icio ri na ndume yo ri na mwaki ucio ri ngihonoka. Ugo ene guticirwo aticirwo ni getha wende Ngai riu twathiathia ri thutha wa matuko ri tukirana atiriri ithio na Michael Jackson matire kuo angona matire kuo no iguo rimu twarana atiriri ona twathie kwa ngoma ri anga ni kwa ma celebrity mothe mathia tukirana riu uguo niguo tuguithanagia no ndiambire kugwa kiama ndambire kugwa kiama heni kiria ni no ni njui ni ngwite no haria no uramatongoria no kai withi ngothia so no agwa ni ugukira ri ni ngukira tondu kigerio ni kiroka ndona form 4 ni rabatara Ngai ndirabatara mwathe ndia ndonire form 4 ni weno ndirabatara Jesu we sokerera Jesu ngondu ciake riu hau niho twakiambiririe ndagicokereire Jesu gicoka ngithie campus ngihonoka na ngithie campus ndakinya campus ri ngigira ona ngigira CU ni ndoire nde mundu wa CU no hau uguo kindu thandia ri ai ithako rikingira hindi yo wathomagira ko thomeire Maseno Maseno haya so you are thomed kuria Githumo haya okay we moini muthomu okay waingira Maseno nakuo agithie na Ngai kinya handu aigua bado na baithe campus ri kiundu kiu no matwire na aria meguo yo karigwa atiri no menya kuo ni kuri saiki yago kakuhunjerio ku kiria kanyu ni mahunjagirio ni andu twahunjagirio muno mukaku thiine makamwaririo riri muraruga sapa so riu rire ndathire kuu ri first year ndari muhonoku second year ndari muhonoku third year ngikorwo u no nigugoca Ngai tondu kiria campus ndiagithire muno ndiatororokirie Ngai nianyitiriire no what I know is that iyo no maya ni testimony yaku ya ngoro iyo ati ni ndakinyire handu ngithaka ri ti mundu kuona kana mundu kuheana wira ni nie gukorwo ndi honest tondu nyenda kuhunjia atiriri uri ogwaga ri no okire na arugame me andu ingi matigagira kuhonoka tondu monaga ndirenda kuhonoka tondu no ngugwa no go anytime ogo ndikuhonoka riu kiuria ni riri hindi yo wagwaga ri wekaga atia maundu mariku wekaga hindi yo wagwa tondu riu ni wamenya riu kwanja wi campus ni maji mundu gwirire campus ugatha ndia
thangia niguo na hekire mustiri gatumiri ogwe aza toire ma wekaga thia yago kandu kwenda kumbura Uri. Rĩrĩa ndagwĩrĩire campus marĩ ndirĩ ndanyua njohi na ndirĩ ndakorwo ndĩ mũndũ mũceri no gũkĩrĩ njĩra iria ndonaga nĩ ngũire gwĩtũcira wagerire tũtarĩ twega tũtiũtio tũgĩtũgweta haha tũtigũtinda tũgĩtũgweta haha ndwarĩ mwega na njĩra nguhĩ ndwarĩ kĩndũ kĩega wagwa mũndũ agwa rĩ ndakorwo kĩndũ kĩega toniĩ ndwenda kwĩriba wega so no wagwa nĩ ũgũkĩra eni tondũ wa Jesu rĩu wathire atĩrĩrĩ ndarĩ university no ndahinga ngaingĩra college rĩu rĩrĩa ndathiĩ college rĩ tondũ ndekaga CPA gũkũ taũni ngĩingĩra missionary rĩ ũgĩthiĩ kũhunjia kiugo rĩ ũngĩkorwo mawĩtukanĩtie ngoma cikũhũraga nĩ ũraigua ũhoro wa ciana cia Skiva the sons of Skiva mathire handũ makiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai wa Paulo we order you to leave makĩhũrwo ma rĩu hau nĩho ndakĩoneire rĩu hau no mũhaka ndũgame tondũ ngĩaga kũrũgama ma ngoma ĩgũgũtandĩka tambo ngĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩ ndũire niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndakoragwo njũĩ atĩ nĩ ngwĩte no nĩ nyendaga kuga ũguo tondũ andũ arĩa rĩrĩ ũguo ndwĩraga andũ ndieraga andũ na matiacensaga ndiũĩ kana nĩ macensaga nginya ndirokĩũria mũndũ mũgũu no to na utiga kũria ngĩ mabihave atari agũ tukama judge no ti wega rĩu rĩ no nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ even to this day gospel yakwa ĩkoragwo ya atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mũgũu rĩ tiga gũikara ta wĩ mũrũgamu reke andũ mamenye wĩ mũgũu Ngai tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa wagwa rĩ na andũ mamenye wĩ mũgũu rĩ no ũhote kũrũgama ũmĩrĩria andũ agũ hĩma ti ũguo gospel asa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ don't live in hypocrisy don't live in hypocrisy no makũrĩ andũ manyuagĩra bedroom no mauma nja ũreciria bado marĩ o muoyo encourage ngoma we yakorwo nĩ ũranyua andũ akũnyua nyũmba ũthiĩ ũkanyuĩre mũingĩ-inĩ reke ngĩkwĩre ndiraiga mathiĩ makanyuĩre mũingĩ-inĩ gospel yakwa nĩ ĩno angĩkorwo wĩ mũgũu rĩ reke kũmenyeke wĩ mũgũu nĩgetha mũndũ wothe ũngĩũka gũkwarĩria rĩ akwarĩrie ta mũndũ mũgũu no me no ndũre ngũtigaga barothi ndikũhunjagĩria tondũ ndĩciragia nĩ ũrũngi no rĩrĩa ndamenya wĩ mũgũu rĩ ngũtũra hau no nyitare ndagĩragia cia Ngai no no wathire tene rĩu nĩ ngũnogagia na njĩra nguhĩ ngũheaga cia Ngai no we ũkamenya wĩ kigite wĩ tũngiuma haha mũng'aro ũrĩa ndĩ naguo ũngĩũĩ so college yes no ima college nĩho realize-ra rĩu nĩ nderealize-ra no ndarealize atĩrĩrĩ nĩ ndĩ passion ya ministry okay this is what I want to say no nĩguo ndĩrenda kuga ũngĩhonoka nĩ tondũ wa guoya rĩ fear you can overcome no ũngĩhonoka nĩ tondũ wa wendo wa Kristo you can never overcome love okay tondũ maandĩko mokaga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩraga wendo ku ũngĩhonoka nĩ tondũ wa kwenda Jesu na nĩkĩo njugaga mũndũ wothe wahonoka reke ambendane na ũyũ Jesu okay so no warĩkia college na ketuke rĩu woka kanitha waku nĩ PCA nĩ mũtuka nĩ mũtũ-inĩ okay sawa tiga na ngima so woka kũ warĩkia college yes so how was the reception in terms of kũingĩra ĩtũnoka kanitha nĩ kuonereirwo kana tikuo nĩ kuonereirwo PCA no rĩrĩa PCA rĩ nĩ thiangĩte kanitha ingĩ no mostly ngoretwo defounded PCA no ti mũtũ-inĩ PCA okay so mũtũ-inĩ woka warĩkia college nĩ ndĩrĩ wa mũtũ-inĩ okay so wĩ wa mũtũ-inĩ kwaya kana twekire ũguo youth Sunday rĩ ya mwaka ũyũ rĩ ngetwo hunjie ndarĩkia rĩ twathiĩ vestry tũkĩaranĩria rĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ tondũ kwarĩ ihinda rĩa covid ona ndahunjirie mbere ya kamera andũ me mũciĩ na nĩ maramĩci gũthathaia na manaroho na rĩu rĩ nyĩmbo iria marahota kũigua nĩ nyĩmbo cia studio nyĩmbo thambie tũngĩcokanĩrĩra as ministers kuma makanitha-inĩ mbalimbali
tuga create worship mundu ameigua ri akahota guthathaiya okay au tu aya good to kwamba kuikiria thinacara na 37 tugicokereria ri tuka riu tumenye haria video ciaku cia terendera ni video iriku icio then tuke kwi rwimbo rwaku ndagika itari kuraya Yoka COVID-19 ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya coronavirus. Jikinge kwa kujitenga kibinafsi. Ikiwezekana, fanya kazi kutoka kwa nyumba. Ikibidi utoke nyumbani, jaribu kusafiri wakati ambao hakuna watu wengi nje. Pia, kaa mita 1 au zaidi mbali na watu wengine. Ukipata dalili kama joto jingi mwilini, kukohoa ama upungufu wa hewa, piga 719 au bonyeza *719#. Pamoja tuangamize corona. Alright, thank you. Nethina cana ndai kamera ngweta tunainya ndikwenda guthie break idai humu no tondu ngwambia guikerio mahiga na ndero ndwano wa kamera kwanja mtu ananiambia hutaki kuangalia kamera hutaki kuonekana nataka tusikie sauti kama varodhi alafu unajificha ndoko hitha muno ni jetekerio de hitha ndio Facebook mara complain mwambia tuangalie direct anyway okay sawa wakametu cokereirie na Devi wa irimo wa rwimbo ruru rweruretwo wi ngai wa ngai cionthe rwimbo ru by the way rwenduguririo guku kigoco I don't know whether you are aware I am ruguririo kigoco ni varothi so noega ona ka connect ule aya Kenya Bengo Hecia Maryland Realtors Limited todo noega guigithia na ndikanira menya ati rucio niguo ofa iri tukoretwo tukiria horo wega kwe kihingo ya shiringi 100 kuri ikemwe. In fact mundu igithitie Malindi ndiye gukwira ati Kilifi County ni kumwe gwa kundu kuria kurakora na ihenya tondu na maundu maria twatuire tuthomaga maingi mamo mari guku mwena wa Kilifi mamwe mamo ni Vasco da Gama Pillar na bridge shiria situmaga thungu moime kuraya moke macirorere we ona ndukire wathi no riu no ikuruke uthii ukiguraga mugunda tondu mugunda ndira gutumoka gure ri kundu kuu ndirakuria ni hindi mai na thitima irekirwo ungikaigwa kundu ni hindi mai na thitima irekirwo aria magurite mbere of course thogoro ni ugucoka wa battery the moment thitima na mai ironekanirie dalili ya gwikirwo hindi uyo no guo thogora urambirie gushoot no nawe ukugura thaici irekirwo ni kuga ici ikuhi maundu maya marika gukuthika kwa gukigurika ikemwe urenderio ciringi 200 no ona ikiendagio 200 turari na ofege ya 50 mbere aria megukorwo makenderio na bei irakiriho ndigutinda ngigweta icio tune tureherire hau no offer no ira extend na offer ira extend no ni segment imwe ya mundu wothe ukugura cash mugundo urendio 200 eka wagura cash ukwenderio ciringi 100 offer no ikahingo rucio wona ya hingo rucio ndigacoka gucokerwo na koguo aiko ikemwe ni 100 hiuka mundu witu wegucirie kamwe ukoigaga ni ndonire kaika na ngirio gwika ri toyana benoi witane tha ici ofeta na hingo rucio ri maundu ma makorwo we uri kanitie namo ona no woigire kana ithatu wifangete ne 0704 882222 0704 jonkera ringi 0704 882222 wewe oere eka yaku ori una ihenya ugenda gucera kuri office me haria Mountain Mall gorofa ya gatatu ni haria Roosters roundabout ini na uthie kurumu namba D31 Maryland Realtors Limited affordable with us mitaratara yothe ya COVID-19 ne maigite ndukaigwe wina wasiwasi Yoka na kuga de break ni diuma break nyuma thogore-ini tiga kurakara ni donka idethi riuri idethi emenyekana na video cia trend muno guciria ni hindi no kana hindi wandite kuhunjia kiagwire ndatrendina rwa mbere aya wewe
No I go trend niki by the way rutana trend. Kai. Audio. Ona nori ate. So gwambiria thia. Gwathiria ati twikira na toine. Na tukuina nyimbo very simple. Very simply. Oguthie kanitha-ini tukakuithia rumwe. Na tuka release. Tugikaya mahana. Baruthire ke nguire. Twaro release ire within 2 hours. Rwimbo rwa 7,000. What? Hwaini ri rwa 40. Muthenya uyu ungi rucini ri rwa 80. Ai. Ginya ukimaka. Hani ndikimakire. No mwambiriria wa idea. Ni ithuothe twikarire thi. Okay. Tukidecide. Tukira na atiriri. O mundu arutaga ndingenda kuga ati kwi mundu mwe mwene idea. Tondu ri andu anini me hamwe ri o arutaga gicunje giki wakaruta gicunje contribution. Like that. So video yambia guthie. Yes. Reke thie. Arafu hindi yo ri ona ndiatagitwo. Yani gitwo tu PC mutu-ini. Kuigwa andu who is this? Wodacukire ngira uria bapostete video atiriri. Tukiandika na ide thwairi mukenya makimenya ndekire ho. Okay. Negoragwo. So tondu muraina muri onthe kana hena leader, hena ndikamba igujuga makiuga ati hena thauti iria meini. Riu we wari meini kana nie ni ndamitongoragia no ni ndari na backups thaka muno. So you knew songs earlier, no wahotete ku memorize nyimbo cigana ona? Ko. Ndina na thimu. Guy. Yes. So the journey began there. Yes, so the journey began there. Na kuma hindi yo ri tutiacoka cokire na thutha. Riu twaruta kindu gigathie. Tukaruta kindu gigathie. So we continued worshiping. No ni angikorwo kundu mwe ngoragwo nditigite barothi ni anointing. Ngia kumemenyera wega no ikurage. So I asked God during right there and then, Daddy, do I have capacity? Okay, fine. Mundu tari murerekeiro ho wega ri ndangimenya uguo wamenyeire ko? Mami. Oh, your mom? My mother. Okay. Mami aturite njirite atiriri that there is anointing and there is capacity. Okay. Ogiaka capacity to carry the anointing, anointing can kill you. Wow. Haya, he andu muroiga ni ukuina uguo mwakiinaga nigetha utrendi ndu ahota utrendi ni njirenge. That is record mweru rwa aya mahana. Yes, you gotta sing. Ona ngero ati ngai cia ndago ni agaki agado. Yes, no ni gwicida cemanire na aya mahana. It was very well composed. Mwahana garu tainyu tari nyu muna original. Yeah. So go ahead. Okay. Nidoka kiugo-ine kia aria theru, aria mahotanĩirwo nĩ Ngai, aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kia mana kia ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, majiaro gendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, majiaro gendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Okay. Wow. Ndikwenda wina ciothe tondu mathaa mumahanyukitie muno. But let me ask you, ndaigua rwimbo rwaku ri, I was like, okay, fine, no ucio. That's ndatumirwo ni producer wako etagwo Masha. Yes. He's a good friend of mine. So niyo unginegera kindu kiega ni nguthaka. So nake ni etigetie uguo. Riu nake angimenya ni aruta kindu kiega na kiigaga niyo no nginya ajikirie. So now ajikiria ri, I was like, okay, fine. Muini no nginya akorwo he muini fulani aiguaga akimwaka itondo mundu ni ari ndikuga mentor but he mundu ria tungiuga role model waku uria waiguaga akina, because you have andu makuririte na andu aingi. Aya he kaundu keho we ura ngwita gwika atia hena kaungiris mwai thiini waku thiini wa thauti yo
hena recho gigi thini wa thauti iyo marangaigua Esther Wahome maragukerwa ngao. I mean it's a combination of thauti wekirwo imagikamba toguo kaundu keho oho karigwo Ngai kagira thura waku kana kiari ku Jehova. So how no thauti nikirathi urathire kana niki sekirathi kure ndu meteketi no nginya ku jo voice nigetha kinya hau. No. So how Asha kejuge atiriri there's nothing new under the sun. Ona thauti ino gutiri kindu kieru nguru wa riwa koguo na thauti ino ri ni njui ati kuri ana andu ingi manakorwo na thauti njega no reke ngure baruthi ti mugambo ni anointing kia okay fine ni maguta reke ngwire ni this is what I believe ni kuri andu ingi mainaga wega nginya kungira na kuraihu no ria ndaturie maruma makwa mathame ndokira ndaina mundu akahona. Ngai muheani wa anointing. Oh yes. Na thauti na ciugo. So we Ngai wa Ngai ciothe and I want you to do a fast stanza itegwikira beats wine live tucoke riu twari horo wa rwimbo ruo wenyewe na the future tondu ne kuga wi kundu kuraihu rathi. But do you know the headache area ekuo thini wa ministry ya wini na especially gospel? Do you know the challenges iri gugukora thutha uyu? Are you ready to handle? You're not very young, you're not very old. Haya tabawine Wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai munene wa itadago thathaya wengai otahotago munene wanene wengai wangai ciothe dago thathaya wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai wabutusha itadago thathaya wengai otahotago muthamaki munene wengai wangai ciothe dago thathaya nenda gutugeria Ngai nenda guthathaya Ngai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaya ndakwenyiheria. Wow. Who is your mentor? Who is your role model? Musically. That will have to be anye njoyaga maundu maingi kuma kuri andu aingi and agwo ti umwe ti umwe tagweta Kenya na nja wa bururi. Kenya ri Eunice Njeri Cedora ndi mugwetaga. Okay. I love her ministry. Kenya bado ri aini ya Gikuyu ri Karo Wanjiru nyendete unyihu wake. Wow. I love her ministry. Charles Wachira, Paul Waigajo. I love all those people. Okay. Internationally ri Sinach Tasha Cobbs, you know. Kuo I take joyaga kindu okiega kuma kuri o muini gathie menyete. Okay. Oh, yeah. Fine. How do you respond to the adu online ri ni ngi muno mari ri horo waku wa respond ri antia we muini wa kiambiriria na waina we Ngai wa Ngai ciothe ni rwambia go peak tha ici ngwicirwe over 200k views or so. Adu ni mambia go comment kuri mego gucaria. Yes. Akiri cia kuiguaga atia riria andu yothe marari horo waku thi yothe riu ni werariria Facebook, Twitter, Instagram hashtag ciothe. How did you felt? I felt good. No, also genyiha muno. Na with the full revelation ni goragwo ndi mundu wa guthina utaukwo. And one revelation I have is that kiria kiambagirio na mahoya ri gituragio ni mahoya. Wow, amazing. No one did toro. Nidonire right from the beginning. I was ready. I was ready. Reke ngwire undu umwe mundu wothe uthiaga na Ngai ri you know that you are not serving a limited God. Koguo ri ndiukaga by surprise. When we win victories ndiukaga by surprise. Okay. Yajira mundu wa Ngai atiri Ngai no age ukurathima tondu nduri uraka capacity. Tondu riria kirathimo gioka ri tuge ngari ungiheo ngari umuthiri na ndoi gutwarithia ri nikio gwika baruthi
no the ndereba kana ni uthi kirathi uga ne gukura gukuraga it will kill you. Yeah, if God blesses you with something na nduri ready ne gukura gukuraga kuwa kiri andu Ngai marathie through ri ni process ya ku build capacity. Now tareke tuke haha na ende thijitekerio njurie kiuria gike. Yes. I know ti ni kiritu no nginya nguria. There are so many people mambiririe tawe Edith. Yes. Na njuni ukoretwo ukirumirira uini muno na dikorio muno ni undu wa kuria kiuria gike na mambiririe na that touch, that humor, that kiundu kihowe kiega but today matigwekanaga. Did you learn no ni urambire kurora hihi lessons cia andu tacio kana maundu maria hihi mangikorwo magereire makiaga ati muthio no maraina but wathikiriria ni no mambiririe the same. Nilanite kuma kwi a few of them ona ngagia na andu mekujira their direct lines. No ni uria njui baruthire ni ati kwina andu meherire music no ti kugwa maguire ni season yathirire. Njugi atiriri mundu wothe ri tariu ni ukoraga prophets in the Bible ukakora kwi uria wandikire chapters nyingi ta Isaiah na ugakora kwi prophet Hosea wena chapter ciganona kana ugakora Amos kana prophet Habakkuk wena chapter 3. Ogwo ti kuga ati Daniel ri ari a bigger prophet kana to Jeremiah ri ari a bigger prophet than Habakkuk kana ari na importance inene. No ugwo ni kuga atiriri ministry cia nduri kuria Ngai akoragwa ciumbite kwina iria cia chapter 3 kwina iria cia chapter 7. Okay. Kogwo ri that is one of the things that I would like to see. Ati kuona andu acio ri maita magiti kugwa maguire it was seasonal and the season ended. But ni kuri na aria meheire kigongona na makigwa ni tondu wa ngoma. No riu kuri andu tacio ri ngamenya nie ndina mwire na thakame na hanotao. Alright. So what do I do nigetha ndikago irima riu? The only thing igika ni kwerekereria Ngai. Good. Kiniki ne ajajega. So, emu ya ministry yaku ni riku? Is it just go see ugia na views nyingi umenyekane muno wetwo riho tondu hau andu ni mavoidaga kugweta what is the aim of your ministry? We have seen a lot of people all modo emu yake niki dikwenda kuri andu morage in 5 years to come, but it's forever. This is a ministry to gutura ati ati niki ndura mbiririo coke utigane nakio. What's the aim of your ministry? First and foremost, I want to thank God ni tondu andu aria makoretwo magistream ngagia na andu aingi tondu crusade ya andu eriri ti the same na andu ngirigiri. So I thank God for that. No aim yakwa ri is ministry. Na ngahoya Ngai muno nganyiha nigetha anyonie riri njira ya guthie na mbere na ministry. Okay. Because that is my main aim. There is one thing God to giuga, there's a revival that is coming. Kwina ufufuo uroka. Okay. And uria God to gira ngoro yakwa I want to become part of that revival. Okay. Yes. Kwa iria tu igiari kare yakuma nakura makoria Ngai. Ndeana ngire niki. Ngai. Uri ne gori kava haneta idevi nitafanya aje so ukumera atia. I know there are so many ladies will paraigwa manino njere gutwika Edith ona tuirio tutu nini turoiga Ngai akimini getaka kukua kama Edith. So ukumera atia maundu meri. Number 1, your journey niki umenyete. What lessons have you taken? Tondu agikorwo nduri urathoma nduri ona wauma na ukagwa ringi. Kugwo ri take your lessons and run with them. Number 2, kuri Ngai wa ihinda ringi. And God is able. Ngai wa hinya wa Ngai ti limited ati dangi go take from anywhere. Okay. Wirekererie Ngai. Trust him. Wow, ndigeuri kege gugoria. Ciuria cia ngure ko ubangite gucokia. Dio fagete. Ne kuri roho mutheru. So encourage ritwa rika riaku. Nkuri gimaguire maundu mathe makimataha riu megwika atia. Ingenda kuga atiriri gutiri undu mwega ungikorwo thino tiga uri ukorwo wi thiini wa Ngai. There is nothing good apart from God. Anything that is apart from God is not of God na ndingikurio ni Ngai na ndinginyitirwo ni Ngai. Kungikorwo we how and you are broken hearted ambiririo ndu ambiririe na Ngai.
start over, don't fear kwambiriria over, but ambiriria na Ngai. Okay. This time ni gukinyera. All right. Thank you Leda ngore na ndigukumuria tondu uri o munini no ajita we kiuria guo yeke ndikare nakio tondu uri o munini no haci uri ingi utangitinda ukiuria mundu munini in future ni muri menya tondu njui ga ikora ri kinganga-ini tiguo bas ugo no amenya kiuria so PC mutuine maroiga ate tondu maundu ma mothe magiukira kuo. They are so excited. And gwihoka ndiraria meciria makwa ngiuga guo that they are happy and ona to PCA mutuine the Presbyterian community. Okay. Wow, itondo na ngiro ni andu a PCA ga kundu boine aga kundu kuingi muno. They are happy because of you. Yes. Na future yaku ni jura kimiona handu hega. Will you continue singing worship kanoga kinya handu igire chakacha ministry ya worship ni gwikira kana? What do you feel? Niere music ire ajikaga ri ti worship it's not any genre yani dikoragwo under any genre ati kana ni worship kana ni praise uria nguga ni atiriri nyimbo iria ciothe ingiruta ri ni cikugoceria Ngai. Wow. Yes. So to expect nyimbo nyingi kumari nyimbo nyingi na varothi ni ngwenda kuga u ati ne nyinaga nyimbo cia Gikuyu ne nyina nyimbo cia Githungu ne nyina nyimbo cia Githweri gutire ruga ona Faranja Ngai angiheo muthiri ni ngoina Father ni winire Ngai. Beautiful. Yes. Thank you so much na dopisi ndake mona goko ona kuri muthuri mwita go Simon ende kwira no twathi ofia na geno wa PCA muthuri tuhete gitio muno goko kigoco na hagutane ndakuga muno wathani agosho ni elda no icio tigukiaria muno haha to ni arakigwa na andu ingi muno no githio ya Rorija cikukuria kuria Middle East team yothe ya diaspora and you know diaspora ni mendete go support andu amatigire ku Kenya so they are happy because of you na marakwenderia maundu mega so kigo kia mwisho na utwire kuria mundu angikuona riu ri kigo kia mwisho ni giki ikara thiini wa mwathani stay in the Lord stay firm in the Lord agikorwo kwi undu mwe Ngai akoretwo akihimiza ngoro yako ari ati ni guguka githingithia there will be an earthquake. Okay. Koguo ri the message of the spirit waini oyo wa muthi stand firm. Okay. Yes. Togo kuona ko mundu angigubatara ni njui namba heana ni ukugio ndakwira ma I know so I will not digo gwitigerio heane namba to ni njui taigu ni naona kingi guku akifarothi guys utulizia tu hiyo moja tu ameolewa. What are other platforms to gikunyita nacio? Facebook Edith Wairimu Kenya. Okay. Instagram Edith Wairimu Kenya no riritwa rimwe. Okay. YouTube Edith Wairimu. All right. Yes. Thank you so much Edith. Nzokena muno makiria. Mwana kwa guko gwitu witagwo Muna Jomo. Kiuria kiu ni nguona atakwenda kuria. Nauga kakithia muno ndamenya uyu. Bye. Okay, ithanie muno. No githie na mbere na kuhunjia ngumo ya kigoco. Amen. We love you. We shall support you. Na otogo kigoco ni abiri guthaka rubano waku ni tugukunyitirira. Sawa sawa. All right. Goodbye. God bless you. Goodbye and God bless you. Hi, ni thaa imwe ya hwaini na ya kiria ndaika 1.